Athi na mbere na Wonjoria na twina Samuel na ni murugamiriri munene wa Digro Investment aria marathi na mbere na gwakira andu manyumba na bei iria yagirire tondu arakiuga mbeca kuenderio nyumba ya bedroom 1 milioni 3 ni gutunywo na ni maita makui matano ma mbeca iria wagirire tondu mundu ucio ni muigithia na ni mundu wagirire gukorwo akiriha maroni no munginyitana muri andu aingi no muhote gukorwo mukiyakira nyumba tondu kwiragwo ka muingi koyaga ndiri kabisa niguo kabisa riu ndĩrenda tukorwo tukinyitanira na eroreri mundu akorwo akihura thimu na nigetha urie kiuria tugurire thaici na urie kiuria kigemainie no horo ria turaririria na nigetha ukorwo ugiteithika. Alright, tugicokereria ukujirite horo wa gwaka nyumba na magiri 700 wa riu nikyo njuge njiraga andu atiriri ambia kahora uria tene no hoti ni tondu atiriri gutire kindu kiumaga na iguru ri mugiga kai mundu waigana aigakinya 700 ri tutigikuire aca mutikwite tondu ngwithia atiri ambia na igana tondu kindu giothe hindi ria wambitie rugendo ni hotaga gwika atia rugendo no ruria rutari wambie na hau ndui na hau no gukora lift ni kuga atiriri ngai no athia ku tondu ni aramenya ngai acamanagia na ithu mahuthiro-ini maitu actually ni getha uge no ringiirwo kia mai ni kuhingirio bata niguo no tari na bata ai ungiuka kuhingirio ki utari urambia ndungiona kindu kiu actually njira mundu undu uria munene muno ubataraga thiini wa uturo ni kwambia na kuga vision ukamiambia na ugakorwo we determined ku achieve kuu kungi ni ngai tigira ngai ni tondu ni hakorwo nginya rugano rwa andu aria mathiite mere pass na mathi gukora Armenians ndio kana rugathoma ibuku riu ni ringenagia muno tondu mongererwo mururumo ni ngai andu aria hindi ria kwahutitwo muno Israel nao mari githaka uramenya andu aria marothumite marwarite repass makogwo matetwo na nja no tondu wa kwambia wakuoya ikinya ria kwambia ngai akimongerera mururumo magikinya haria ona aria ni morirwo na gutire bara yekire atia no wakwira na kuu kwina bara we wambage witigagira kwambia undu uyu no kwiraga ati we ni urabatara uhoti waku ni urabatara uhoti ni ngwiraga rugano rwakwa na andu ingi mathikagiria rugano rwakwa makaiga ni kiria ni mea ni tugatere ni ngai maiga ni ngai tondu me I try najiraga andu try again ndambiririe thamoci na tiga uguo ni ngwirite ni thambitie nginya ngui kuguo atiriri we mbica yaku we ti uria wonagwo ni andu we within waku there is a lion in you, there is a giant within you no we hindi ria wamehingiriria ni kuringana na andu uria maraiga wareka guthie nginya kuria kiuria taru kuri andu mathia kuraga na ngoro thi mugatunywo ni aba oragirwo ngoro haria handu oke office orie practicability kana uhoti wa undu uyu uhoteteku wa gwikeka undu uyu ahingirwo kuraihu finally ugakora mundu ni aka kanyumba kamwe twiri na mwari hamwe omukiuga ni kuyu agi mwana kio ngi kiria wa gwika safi ajirire ati ona yaconoka muno tondu twacamani nake agithi kunjikira valuation thiini wa mugunda tondu we ari wa mbere ku discourage andu no hindi okire tugithiania nake agiuka kunjikira valuation mugunda uria twendagia kuria Nyandarua akorire the reality ona thaici ni member bathi na mbere na kwaria na Samuel wa Digro Investment like tu ethi muigire na nigetha urie kiuria ndukana ndia kuriirie hello Wagesi we Kirofi yes nerda Kirofi kuma mai Wagesi windo is how oro anyu ni mwega tomorrow Uduria cio ndukimongeitheri muno Wagesi ndagaitheka etagwo Thamweri Thamweri twotanie na ni ndona riu tungiaga gucoka Wagesi no twirageire tondu oro muthuri uyu aturehera biu niguo Joria terere my brother haha nyumba ici watu akira cia 750 ni kwenda utuire ikwari cia mutheo tondu betira menya ne gukorwo na title ri yo utahuteirie hau mbere no nyende ututirithie wega nigetha riki mundu akiriha pesa icio akorwo akimenya hau ona miaka ikigathio nawe ungigathio witwo kuri America na ni wamwendekia ati ni ukumutiga he garanti ati hau ndangieherio arafu ri 750 watwira ni cia kuria mwena uria ukuhiriirie Nairobi matauni mangita mana guku mai ni tuona buroti iria cirari guku tauni ni cirathie cikite Luna mundu akigeria kwenda kugia na gaburoti guku tauni ni ona guku mai akaga no mukorwo mena mubango magukorwo mugika matauni ni mangita maya no horo ucio no ukorwo wi mwega muno ni egutwira Kirofi thank you Wagesi kameme sawa amen Eke tukorwo tukioya thimu ingi hello Dongo
Ndung'u uhoro wa rucinĩ nĩ mwega mũno. Naikuru mwatũkĩrie kĩ? Naikuru gũkũ no mbembe tũragetha. Nĩguo? No mbembe tũragetha na ti kũũru. Thengiũ mũno. Wĩna kĩũria kĩrĩkũ gĩa Samuel? Okay, niĩ ngũria mũthuri ũcio atĩrĩrĩ. Mũndũ angĩthauga atĩ nĩ ekũruta igana rĩ, nginya arĩkie kũgũra nyũmba ĩno rĩ, nĩguo mũndũ ekuoya ihinda rĩigana atĩa? Nĩegũtwĩra. Sasa no mwĩre nĩ tũrakena mũno na ithuĩ tũrĩ gũkũ Naikuru tũrĩ gũkũ Nairobi ĩno tũgĩetha tũkĩona ha gwa gũikara. Nĩguo. Ihinda rĩega. Thank you. We Yuni. Hello. Ũhoro waku wa Ngeshi? Nĩ mwega Eunice, nĩ waiguire wega? Ndĩ mwega biũ. Tugacokeria Ngai ngatho. Nĩ thengiũ mũno nyambe ngeithie mũgeni. Ndageithĩka. Na ngwenda kũũria atĩrĩrĩ. Nyũmba icio arauga cia 750 rĩ. Nĩ bedroom cigana? Nĩguo. Na rĩu kĩrĩa kĩu cikarĩire rĩ. Kĩngĩkorwo gĩkĩawe tondũ rĩu nĩ twagĩtuĩka nginya twĩkĩra-inĩ kĩmwe. Nĩguo. Gĩtigagwo kĩna ũ. Nĩguo. Na njoke njũrie kana no Kiambu cirĩ kana he kũndũ kũngĩ cirĩ na kũndũ kũngĩ. Nĩgũtwĩra. Thank you mũno Yuni. Thank you mũno ndacokia ngatho. Thank you. Reke tukorwo tũgĩcokereria. Andũ acio nĩ ndamacokeria ngatho nĩ Kĩrobi na Eunice na nĩ moria very important questions. Na ndakena tondũ andũ nĩ marealize tene value yaku ĩrataragwo na gũkorwo na mũgũnda no thaa ici mĩgũnda ĩrathiĩ ĩcekehete nyihĩte na rĩu nĩ tũgũthiĩ ũtonga ndũrĩtaragwo tu na gũkorwo na mĩgũnda nĩ ũrĩkoragwo na kanyũmba ũrakomborithia hana nĩ ũrakorwo na kanyũmba ge taũni na ũgĩkomborithagia noguo nĩguo tũraiga utility ya mũgũnda yongerereke na nĩko tũrageria kwarĩria nginya counties iria cithiũrũrũkĩirie kwanja mataũni-inĩ cikorwo cikĩtĩkĩria watho wa kũhũthĩra up to 90% ya mũgũnda. Reke njũrie atĩrĩrĩ kĩrĩa buroti icio cianyu cikarĩire nĩgetha ũtwĩre ũhoro wa title rĩ kĩigana atĩa? Kĩaya no gĩkorwo gĩkĩnene tondũ tarĩu no tũthiĩ tarĩu kĩa mbere kĩrĩa tuonete ona gũtuĩka nĩ kĩarehire pingamizi tũgĩkĩeherera tondũ niĩ ndingĩtwara andũ handũ hena pingamizi ũguo ũraigua ndũngĩtĩkĩra gũtwara andũ handũ magacoka maikarage makĩinainaga atĩ twahota gũka kũrutũrũrwo. Tau kĩarĩ gĩa 3 quarter tarĩu kĩrĩa twĩna kĩo thaa ici nĩ quarter kĩraikara nyũmba 10 pa floor wambate na igũrũ no tuone no kĩrĩa kĩnini mũno nĩ quarter na no tuone nginya a full acre nĩgetha tukorwo ciĩ nyingĩ na thĩinĩ wa kĩũria kĩu ndorio nĩ Eunice nĩ twahotire gũcokia nĩ twakire wega arĩa marĩ mũcemanio-inĩ mũgũnda nĩ ũndũ wa ũhoro wa wĩigĩrĩrĩki no ũkore mũndũ ena ũndũ arakungia andũ acoke okore nĩ rĩu twagũra kĩaya gĩtigũtuĩka kĩa Samuel gĩtikwandĩkwo Samuel Njagũ kana Digro Squared Investment kĩrandĩkwo memba arĩa mwĩthurĩra mũgacoka mũkoya mũgatwara na rules nĩ mwathura andũ tondũ no nginya gĩkĩandĩkwo andũ plus other beneficiaries. Amemba arĩa mwathura tarĩu macagũrire tũtware family bank ona kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩgoka Wednesday nĩgetha tũtware kĩaya kũu arabu nĩ kũhatũkirio watho na Kenya nĩ rĩnangenia tondũ nĩ tũrĩũka kwaria ũhoro wa ũrĩa development iria igĩte thĩinĩ wa Wonjoria thaa ici nĩ ũgĩagĩra title ya unit ya nyũmba yaku okorwo nĩ 2 bedroom kana 3 bedroom arabu nyũmba ici 1 bedroom nĩyo ya 720 maraiga 750 no nĩ 720 2 bedroom nĩ 950 3 bedroom nĩ 1.3 na 1.5 na SQ na 4 bedroom nĩ 1.8 arabu mũndũ ũrĩa ũkũrĩtie kĩũria atĩ igana akaruta nginya rĩ nĩngwambĩtie kũgeria gũcokia igana rĩrĩa nĩ rĩa gũkwambĩrĩria wona 200 tarĩu twĩna pay bill to integrated na Safaricom ĩrĩa ĩkũhe automated messages we waikia mbeca ciaku cikarũndwo immediately no kerwo wekĩrĩte wallet yaku nĩ ĩrathiĩ kĩongagĩrĩra na mũnyaka niĩ ona nginya arata aku arĩa makĩiguire na magĩũka no hote kũmoria thaa ici na nĩ mambatĩte mũno mũndũ rĩngĩ na ngiri 80 na nĩgaga Ngai mbeca ici ciaimana kũ tondũ athiĩ handũ aheo nĩ kĩndũ mũrata makĩnyua njohi handũ ha kũnyua ciothe akanyita pay bill agekĩra mbeca icio nĩ cionekaga wallet ĩyo ĩkoragwo ĩgwekĩra mbeca ĩgakwĩra mbeca ciaku nĩ ici no tigarĩte ici ĩthiaga ĩkĩriudicaga automatically nĩ moke office nĩgetha metĩkĩre kuona na nĩ free na ndaigire nginya we welcome kahũa nĩ free wakinya gwakwa tondũ nĩ nyendete gũkorwo ngĩra mũndũ ũhĩge ona ũkorwo ndũkũ invest to nginya woka u invest ũndũ ũcio process nĩgetha ũmenyage igana
taru hende ria Equity kwari uhoro wa bengi no ugeire account na 10,000 Equity ni acokire uyu ndari gweta Equity tondu ni amwe akiumerera thiini wa ruriri rwitu andu acio ni maturehire wihokeku mwega muno tondu tha ici ona we na ciringi igana ni ukugia account no tikuga account yo migaga igana peke yake ni uthie gukona mbeca nyingi ugeka te o 5,000 10,000 tikuga ate no nginya wikire igana peke yake riu we ni ukwihe span tuge miaka 5 niyo wehe handu ha guikara uguo te kwambia ndu miaka 5 ugakorwo na kanyumba na reke ngwire gutiri undu munene tocio ukorwo nurenda gutuika millionaire unginyita nyumba yo indiku tiko tunywo atunywo no indu akirwo taru ona mukao ngenderio kindu ciringi 50 sai nduna tunywo nikiria weka ni heirwo services ona we ungirikia gwaka kanyumba guku uko ni wenda gutuika millionaire ukendie milioni 3 nduna tunya mundu tondu we ni aregire gwitikia riu we ni wa riskire life is about risk ni wa riskire na ni wa rikia kanyumba kare agikoka ima 6 million umwenderie 3 million tondu 2 bedroom iratanga guku maredo ni 6 million na ni 950 ni warikia na million imwe tuge nginya taito wamwenderia milioni 3 endu hota gwaka tungi tutatu finally ugakorwo na apartment haya ni kurekereria turarikiriria ni kurekereria na ni no ngene muno ni ngenagio muno ni kuga Ngai ni mwega muturire-ini wakwa na njoke njire andu aria mambitie rugendo riu mahoe Ngai tondu already ni maingirite na ni guthie na mbe kiroto giaku ni kiriko kiroto giakwa ni ku make sure ni iroto nyingi makiria no kiroto kimwe giakwa ni ngenaga muno hindi ria da achieve kindu so undu uria wa mbere muno ni achieve nyumba ici neane tucokia trust andu mathie na mbere na kuigithia kuri kiuria tanacokia atiriri ni muraikuruka matura-ini ni ona tha ici no turakira mundu individual ngikorwo na care tugoka ukarora budget na ukarora na budget ire wetu atiriri ngikorwo na care ya tha ici ri tuge ndina care ya ruiru ndirenda nyumba ya bedroom 3 ukunjakira na mbeca cigana ya bedroom 3 ina maisonette kana bungalow bungalow ni kuri simple one ya 450 na ni undu wa riba itu na kigetho tukakuri charge yo 50 na ni kuri very simple bothie kahora Samuel 500 ingi munengera ni mukuhe nyumba ya bedroom 3 very simple bungalow ya 3 bedroom very simple ni kuga ni yakitwo na maigoya yakitwo na mahiga ndiragutera wega muno nyumba yo irite about 1500 feet cia mahiga ikaria thimiti ya average ya igana rimwe ikaria mabati matari magoro hendio nikenda kwira simple ndiri na o manage maingi madoido gacoka igakorwo ni straight house na no ne gathaka muno 450 ndukaiga ndugwakira muciari andu makiria ciari no ungigiuka guku Nairobi ni ka cost 1.5 na to nginya wambe una bia ciothe no negere halfway ni ngiuka ngurikiri nyumba wambe waingira ucoke unegere icio ingi Samuel kiugo kia mwisho kuri mbeu njithi mbeu njithi ndirenda kumira mambia o ta uria mugeni ucio ima hau mbere mukorwo mwina uhokeku na mutigethukie miri Ngai ni aroka ukurathima agukorwo hana atia ni tondu andu aingi methukagia makanywa indo citari njega drugs do ugakora nginya hindi ria ihinda riaku ria kinya ria kurathimwo na ugakorwo ni gutwara rehabilitation ona nduramenyeka ukahatukwo na riu we ti wega uhatukagwo ni irathimo Ngai ni aroka na njira ciothe gwitu ni haria Ronald Gara Street nyumba itagwo RNG ni njerufio ni ria ndaihu muno hau kwi stage ni ya Githurani kana ya Umoina gorofa ya 5 na no ucoke turore thiini wa Facebook urore Digro twina likes nyingi muno ni twaba Facebook Digro investment ona ugi Google Digro turoka na bemo tondu andu ni maragia mwihoko makiria na nyingi no tucerere site ni haria Kist niguo thank you so much Samuel ngeiwa moyo akurathima na andu othe maraigithia na inyuĩ makorwo mari agukenerera thank you muno na ndacokeria andu nginya andu a diaspora ngatho tondu ona mekuraihu no maraigithia thank you so much thank you muno tumana Samuel na niwe muigithia niwe murugamiriri munene wa Digro Investment no akaigwa no vote kuigwatira nyumba na mbeca nini muno 750 1 bedroom